matugeithie na metambre na mnono makiria ngetamberie na sana Madam Josephine. Asante sana Mori. Nidamugeithia inyuothe athikiriria a Kiheo TV. Hamaretwa njitagwo Josephine wa Gicuki. Ndi mutarani ninyendete ciana na ndi mwarimu by profession. Na ndirakena muno ni undu wa kamwanya gaka ndoka haha nigetha twaranirie nigetha tumenye uria tukurora ciana citu tondu ciina ithui wiki 3 me holiday uria tugukorwo turi aciari ega na ndirikanie muciari o wothe kurera ni wira na no nginya tuurute tondu turarutira uria watumbire na tuurute na wigiririki. All the way from county ya Kiambu, Gabushima Nimuro Makiria. You look beautiful. Teacher, mwe tu na mwalimu. Wewe ndio mbogere ikarabi na mwalimu especially ni matukoma maana hauga madhiagu na karibu sana. Mr. Peter, karibu sana ugeje mwari. Ndagi muno njitagwo Peter Neiri njika Kasarani Mwiki na ndi mutongoria wa teenagers thini wa itura ria Kasarani. Good. Thank you muno makiria. Acio ni ageni ati na uthini wa studio. Ni muno makiria tu ndako ngikuya. Twakotokereria horo wigi gwetaniro ya aciari na ciana. Na ngigwa aria tukire nao ni andu mohirie muno makiria. Kana ni andu makoretwo magicemania na ciana ci ona makorwo magicemania hihi na aciari magitetama na wako ndareko hihi ni ateithia kinya tugwikatia nikio tukire ha ona ituko tuiguteithia. Madam Josephine nikio tuko tukihingura direct ino ni marahingire ngukuru tukwambiriria kuhihi. Ni thengio muno Madam Mori ndu wa kamweke gaka. Ciana ni irahingire cukuru kwe mahingire Saturday kwe mahingire Monday ageira ona angĩ umuthi no marathi na mbere na kuhinga na iri ni ihinda twinario. Wa mbere ni njui expectations itu taciarire twambaga kurora report form niki mwana arehe no umuthi aciari ni ngienda twirane uu utanamba kurora report form ya mwana niki arakureheire ni grade iri kukorwe form 4 ni wega kwamba kurora mwana mwenyewe tondu hatari na mwana hatiri na results. Wambe urore mwana uyu atiriri ni mukenu muria atiriri hihi ni undu uriku uraguthinirie cukuru rita riri wona ni okay very smart ikirite uniform wega mwire congratulations ni ndakena tondu ni ndona ni wihumbite wega. Then karibisha mwana utana muri horo wa result reke ambia igwe ni akinya mucii na ni mwitikiriku hagi mwana hug ni rehaga warmness ni tumaga ngoro ihote gukinyanira hagi mwana mugeithie mukaribishe riu after a relax ire ekeru tori horo wa report form no ukirora result ni wega kuona beyond the result. Agikorwo mwana ucio hihi ni aragwite kigeranio ti hindi ya kumwita maritwa maria ati ni mburi ati no mbeca urateanga ta muciari fulani woigire mwana wake no mandathi araria cukuru ni wega kuona beyond that grade tondu uria gwikaga kigeranio gitestaga handu fulani no ukorwo thomete biology nyingi no haria kigeranio kioria ri hihi hau niho itararirikanaga koguo grade ndira define mwana waku ona hanini na ni kuri na second term iroka koguo ona gikorwo mwana ndaneka uria ura expect ni wega kumu encourage ndukamuthinikanie na kuu muhe hope no kuhota kumuhe hope ati ata muciari ni gukorwo mwina connection ndungihota kurekebisha mundu mutara connect mundu mutari na ndugu mundu mutari na murata koguo murehe hakuhi nigetha riu mucoke murore grade iria aranyitire arafu ri ni wega ta muciari wende kumenya atiriri niki kiratumire mwana uyu age gwika wega githungu areka wega mathabu hihi kurari na challenges iriku cukuru hihi niki kiramuthinirie then mustati hau kubuild ukimuheaga mwihoko ati ni muguthie nake njira iyo ya ku achieve better grades no mwana ndakadefinwo ni grade na ndagetwo maretwa moru igoke Ngai kiugaga ati rurimi rwina hinya wa gwaka na rurimi ni ruo rwina hinya wa gutura muoyo kana gukua koguo ni wega gwaka na ni misi tutaciari na tumenye twi Ngai cia keri na kiugo kiarie gitiriganagĩra mwathani arotuteithia tugitwarana hamwe na ciana reke cigwe cie safe
muci onokorwo mwana ndaneka wega na kä å rä a å rekire wega rä erwo congratulations no akä rwo ndagaikare comfort zone atä tondå nä aranyitire amenye kä u ti kä o kä geranio kä a mũico. Asante sana. Wow, wonderful, wonderful. Tumahe hakuhe na mishito wathi tigo kiega muno makiri horo wigi kumahal na miona matuko mana ho gafere gohoro wigi ngeita icio nitwashiraga muno magireka tukagushikirira no matuko maya nitwatushihimbirie hitrege Mr. Peter tugithi na mbere inywa ciari gwendari umuthi wikire gofia ya mutani na ya muciari faga tundu boro makiri he matuko tuigwaga ciari athuri matithiaga kukurora ciana ciao ona tegi mamutara muthenya wa mbere mamuono gutura mugiraga na kumenya hihi nikia arabatarania hihi nimo athuri state yo ni macenjete na jiko maticenjetie mabatie gwika atia gutigirira ati ona mwana ni akwenda kugirwo ni ithe cukuru. Good. Ni wega muno Maureen. One, matuko-inĩ marĩa tũrĩ maũndũ maingĩ mũno nĩ macenjetie ũrĩa twaikaraga na harĩ gabere relationship ya mwana na mũciari rĩu nĩ thikũ ici nĩ tofauti mũno tondũ rĩu angĩkorwo hena kĩndũ gĩkĩkĩte nĩ atĩ hena kaũndũ aciari mara entertain ciana ũrĩa ithuĩ tũta entertainirwo ngwĩciria ũngĩrora nginya mũrerere wa ciana thaici kana ga class ka grade 2 3 4 nĩ ũkora kana kau karerete nginya rasta na gecukuru ĩyo ũndũ wa mbere yakuonia atĩrĩrĩ hena maũndũ meherire marĩa mbere marĩ ho koguo rĩu tũtingĩrera ciana ũrĩa twarairwo hau gabere koguo otoguo Madam Josephine yauga ũhoro wa ku embrace ciana wa gũcionia wendo ngwĩciria hau nĩho tũrĩ rĩu rĩ mũthuri wa ũmũthĩ tiwe mũthuri wa mĩaka ĩyo yeherete mũthuri wa ũmũthĩ ena tofauti mũno kwĩna maũndũ aciari aitũ matangĩekire no mũthĩ ũyũ rĩ nĩ tũreka koguo niĩ nguona angĩkorwo nĩ taniĩ ndĩ ta mũciari niĩ nĩ nyendaga gũthiĩ kwĩgĩrĩra ciana cukuru no ndagĩra mwana cukuru rĩ nĩ nyendaga gũbuatĩrĩra kuma kwĩ mwarimũ ona nĩ njĩkaga ũguo ngathi kũrora mwana wakwa cukuru wona ndathiĩ rĩ nĩ ngwenda thiĩ ndore subject hakuhĩ ciothe ona ndigweterera gwĩtwo ngwenda niĩ mwenyewe ndĩtware njũrie ciũria naona ndona harĩa ndona mwana wakwa ena strength rĩ hau nĩ nyendete mũno kwa pepetera mũno koguo relationship ya athuri a rĩu aciari athuri a rĩu na agatene hena tofauti rĩu nĩ tũikarĩte handũ tũka embrace ciana citũ na the moment to embrace ciana citũ rĩ mwana ũcio nĩ mũheaga uhuru hario about kwagi na no nyende kwaria about wendo nĩ ndĩ ta mũciari rĩ mwana wakwa wa mũirĩtu rĩ ndarega kũmũhagi rĩ nĩ tayo nĩ hagi ĩngĩ na hau hau rĩ matiahinga hena kĩmwana gĩetereire mwana ũcio na hau kĩmwe hagi ĩyo no mwana ũrĩa angĩkorwo wona oka nĩ ndĩmũhagire ndamũ embrace ndamuonia wendo mwana ũcio ithenya rĩrĩa riuma rĩa wendo nĩ rĩa ihũrio tũgĩthoma ithuĩ he mũhunjia witũ ũmwe na mũhunjia ũcio rĩ eraga airĩtu arĩa marĩ mateenagers ũguo akamera kĩmwana na kũgia kwa nĩ gĩkũrĩra soda rĩ kĩrĩa pastor wanyu no akũgũrĩre kĩrĩti ng'ima rĩu kuo nĩ kũmuonia kĩ wendo ũcio kũu nĩ no njĩre aciari toguo ciana citũ cioka mũciĩ reke tũtige gũcikũma reke tũcithikĩrĩrie rĩu to gĩboko kĩngĩruta wĩra rĩu ti generation ĩrĩa ya iboko mũno generation ĩno rĩ no tũmarĩrie tũikare na othe tũmonie 1 2 3 na nĩgetha nĩgetha tũmonie wendo ũcio no nĩ twamonia wendo ciana icio citũ ona kaida haka twĩnacio mũciĩ nĩ cikũigua atĩ citirĩ ina bara hena kaũndũ ithuĩ twaikaraga waigua mũciari nĩoka ũkaigua rungu rwa ũrĩrĩ waigua mũciari nĩoka ũkaigua rĩu thayũ nĩ wathira no rĩu rĩ nĩ wega at least ciana icio the moment twĩnao mũciĩ tũma embrace tũma atmosphere njega ya gũikara na ithuĩ thĩinĩ wa mĩciĩ. Ngegemo mũno makĩria Madam Josephine ciana ici nĩ cigũka mĩciĩ-inĩ itũ na mĩciĩ-inĩ itũ rĩngĩ nĩ ũndũ gĩtũmi kĩmwe kana kĩrĩa kĩngĩ setup ya mũciĩ ũyũ witũ nayo tũrakorwo tũkiuga andũ nĩ mahĩtanagia ngwatanĩro ya mũciĩ ngwĩciria ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩambĩrĩrio harĩa nyũmba ya mũthuri na mũtumia tũtũrĩre ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana tondũ andũ no makĩhĩtanagia. Thengiũ mũno Maureen nĩguo o toguo mũtabania wa kĩbindi iga Madam Maureen
Andũ me mĩciĩ nĩ mahĩtanagia na ũndũ ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo naguo nĩ kũhota kũ-manage conflict ĩyo. Okorwo nĩ niĩ twahĩngĩcana na mũthuri wakwa tũtibatiĩ gũ-cause drama. Otoguo Peter oiga tene maũndũ nĩ mekagwo moru mũno no kona mũthuri arahũra mũtumia ciana ci hau na kũmwĩta marĩtwa marĩa mothe angĩenda nginya ciana ci hau na igatũma ciana ithũre. Ona thaa ici kũrĩ andũ mahana ũguo no nĩ ngwenda aciari mamenye ũũ mwana kĩrĩa onaga ndakariganĩrwo tene na tene. Koguo mũndũ angĩigua nĩ arakarire mũno rĩ nĩ tũtige drama mbere ya ciana, kaba gũkunda maĩ, kaba wĩte mũtumia waku kana mũthuri waku na hau nja ya ngĩti mumagare ũguo mwarie ũhoro ũcio mũhote gũsolve mũtekuonia ciana maũndũ tondũ rĩngĩ ona ciana citũ morini tũrauga nĩ ciragwa nginya cukuru no mwana athiĩ cukuru ndathomaga eciragia baba nĩ ahũrire mami arumĩtwo irumi irĩkũ, mami nake rĩ nĩ acokeirie baba, hihi nĩ ekire iũndũ iria ciana ikĩonaga. Koguo nĩ ingĩhoya aciari reke he ũgĩkũyũ ugaga twĩtue andũ, tũtue andũ na twĩtigĩre Ngai tũikare wega, tureke environment ĩyo rĩ ĩkorwo ĩ njega nĩgetha ciana cikenere gũkorwo mũciĩ. Baba itũ atwĩraga atĩ mũndũ akenage kwao na mwana ndangĩhota gũkena angĩkorwo kwao nĩkuo kũhana tarĩ kwa iherero, kwĩna haro, kwĩna irumi. Mwana fulani rĩmwe oguo mwakĩigua ndĩ mwarimũ nĩ okire na akiuga mwarimũ niĩ ona ndinyuĩte cai tondũ ona baba araigua akĩhũra mami na nĩ mũhunyũku nginya ũthiũ ndehakĩte maguta. Mwana ta ũcio na kĩrathi ndangĩigua kĩndũ. Koguo ndehoya tu aciari twĩtĩkĩre kwĩnyita, kunda maĩ umagana na hau ona kaboka njogu na hau menyai ũrĩa mũgũsolve conflict no ti mbere ya ciana. Yes, ona ciana nĩ ibatiĩ gũkorwo ikĩmenyaga nĩ kũhĩtanagio no kwahĩtanio rĩ andũ masolve conflict atĩa. Na mbica iria tũronia ciana citũ nĩ citũmaga ona cukuru kaigua rĩngĩ ciana nĩ irũire na kũu tondũ mwana ũcio akũrĩtio ihĩtia rĩothe nĩ mbara, angĩ nĩ irumi ingĩ ona ciana irumanaga irutire o nyũmba baba na mami makĩrumana. Koguo nĩ twĩmenyerere no toguo ngugĩte wĩra wa kũrera nĩ Ngai tũrarutĩra. Ngai agĩũka ta ũmũthĩ kũmaka kĩgeranio rĩ angĩkũhe marks cigana thĩinĩ wa mĩario yaku rĩ wakĩte nyũmba ihana atĩa, thĩinĩ wa mĩario yaku rĩ ĩna irumi cihana atĩa. Na njoke ngũrie atĩrĩrĩ mũciari we tondũ nĩ waruma mũthuri waku kana mũtumia waku mbere ya ciana rĩ mwana ũcio arumana rĩ ũkũmũkorekti atĩa? Tondũ ona no akwĩre baba nĩwe ndaiguire ũkĩrumana na nĩ wamenya generation ĩrĩa ĩkuo ciana nĩ bold na no nginya twĩtĩkĩre ti ciana iria ciekũnjaga mwana nĩ ũkũria excuse me daddy nilisikia tu kitusi mam na rĩngĩ ona mwana ndaramenya meaning ya kiugo araiguire woiga. Koguo nĩ twĩmenyererei mũno na tũmenye ona bũrũri ũngĩcenjia na generation ĩcenjie kiugo kĩa Ngai gĩtigacenjia na principles cia ũreri itigacenjia. Koguo ithuĩ nĩ ithuĩ tondũ nĩ ithuĩ aciari a ciana ici rĩ twĩtĩkĩre gũikara wega na thayũ, mathĩna moka rĩ twethe kĩhonia na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Na ũndũ ũngĩ nguga mori nĩ ũhoro wa gũshout tondũ ona no njage kũrumwo kana kũhũrwo no shautĩrwo ngũthũkĩrwo mbere ya ciana ũkona nginya ciana nĩ ciainaina. Nĩ twĩmenyerere ona kwaria, let us speak to people not talking at, tũrore tone ũrĩa ũgũthũkaga kaba kũgũithagũithia nĩgetha mũirĩtu ũcio ũrarera na mwanake ũcio ũrarera rĩ mũirĩtu agakorwo mũtumia mwega wa mũndũ na mwanake agakorwo mũthuri mwega wa mũndũ. Maũndũ mangĩ tũrastruggle namo nĩ marĩa tuonire okorwo twakũrĩire mĩciĩ ya gũshout wonaga nĩ ũrastrain na kũrũa the tone. Koguo nĩ twĩmenyerere na tũsolve mathĩna marĩa moka. Ningĩ nĩ nguga kwĩna pressure nene mũno ya mũtũrĩre nĩ tondũ woguo economy ihana. No rĩngĩra mũciari nĩ atĩrĩrĩ ona kana gũtirĩ na mbeca rĩ Ngai witũ ndacenjagia na economy ya matu-inĩ ndĩcenjagia. Ningĩ mwana we ndoyo mathĩna maya maratũkora nĩ tũhoe Ngai atũteithie tuikare within our means. Pressure ĩrĩa twĩnayo ya mũtũrĩre rĩ tũtige gũtindĩkĩra ciana, rekei tũkue pressure citũ nĩ tũtige kũmatindĩkĩrĩria tondũ ũkũigua nginya mũciari nĩ arera mwana we no school fees ngũrĩhagĩra na hatirĩ kĩndũ ũrarehe. Nĩ twĩmenyerere mũno ciugo iria tũraruta kanua gaitũ, reke twake tũtige kũmomora tondũ ciugo icio nĩcio mwana aciragia ka meditate rĩrĩa iki nĩ nderirwo na ũguo ũngĩrwo ndũngĩhota wĩrwo ndũngĩhota rĩ ndũkahota tondũ ciugo
nĩ hinya nĩ power nĩ ciakaga thengiũ mũno. Alright, Mr. Miri, muno makiria thikũ ici aciari othe wĩ mũciari wa mũthuri gũtirĩ ũkiugo ta njĩra wa mũirĩtu na wa kahĩ muno makiria tũhe thiri ya gũkorwo tũgĩkũrana mathĩna marĩa ciana citũ ciragerera tũrĩ nĩ moka mĩciĩ-inĩ itũ na kwĩna maũndũ maingĩ mũno makĩria makorwo makĩhanĩka thukuru-inĩ cia gũkomwo kwĩna ũhoro wĩgiĩ gayism kwĩna ũhoro wĩgiĩ lesbianism na kwĩna ũhoro wĩgiĩ bullying ũgakora mwana nĩ athire thukuru na akĩhũrwo akĩgĩa guoya onaka mũciĩ ndangĩumbũra ithe kana ndangĩumbũra nyina mũciari ũyũ egũkũrana atĩa mwana wakwa nĩ aracenjirie. Good. Njĩra ya kũhota gũkũrana mwana ũcio maũndũ marĩa aragerera rĩ, 1 nĩ njĩra ya kũmũthikĩrĩria, 2 nĩ njĩra ya kũmwarĩria. Hau ha kũmũthikĩrĩria rĩ, mwana ũcio ũmenye kahinda karĩa akorwo cukuru athomete maũndũ maingĩ o ta marĩa athoma thĩinĩ wa mabuku. Hena mwana na kũu menake aumĩte ground-inĩ tofauti mũno nake, no mwana ũyũ nĩoka nĩ amũbundithia maũndũ. Kengũria atĩrĩ Maureen, mwana wakũrerwo Nairobi rĩ, ũngĩthiĩ ũmũigĩre mwana ũngĩ wakũrerwo na gũkũ gwitũ Ndũndũri-rĩ, ũyũ wa Nairobi rĩ egũkorwo mwarimũ wa ũyũ wa Ndũndũri. Kũu hena maũndũ ũyũ wa Ndũndũri egũthoma kuma harĩ ũyũ wa Nairobi. Rĩu ciana iria ci thĩinĩ wa boarding school rĩ macemanagia ciana nyingĩ mũno. Kwĩna maũndũ ciana citũ cirutĩtwo o marĩa mangĩ nĩ venom mangĩ nĩ thumu thĩinĩ wa mũtwe wa ciana citũ. Rĩu niĩ ndĩ ta mũciari rĩ, wona mwana wakwa oka rĩ, 1 no nginya nĩ create time gũthikĩrĩria mwana ũcio na thĩinĩ wa maũndũ marĩa ndĩramenya mekĩkaga rĩ, no nginya ndĩmũrie about cukuru kwanyu rĩ kũgiana atĩa anjerere. Nĩ tondũ wa my friendship na mwana ũyũ rĩ ndekũigua hinya kũhingũkĩra. Nikuja atĩrĩrĩ baba, hebu imagine kwetu shule kuna msichana wako na urafiki na msichana mwingine na huwa anatoka kwa bedi yake anaenda kwa bedi ya huyu mwingine. Rĩu rĩ mwana ũcio wona ndona ũguo rĩ ndikũmũkemea na ũndũ ũcio, nĩngũmuonia atĩrĩrĩ nĩ atĩa kwagĩrĩire ũndũ ũcio mareka rĩ nĩ maũndũ marĩkũ, nĩ mathara marĩkũ mangĩrehera mũndũ rĩrĩa mwana ũcio aingĩra thĩinĩ wa maũndũ macio, nĩgetha mwana ũcio rĩ kĩũndũ kĩrĩa gĩothe athomithĩtio gĩtarĩ kĩega rĩ nĩngũhota gũkĩruta out of love. Out of love rĩ nĩngũhota gũkĩeheria maũndũ macio mothe aiguĩte, maũndũ macio mothe atarĩtwo, maũndũ macio mothe athomithĩtio matarĩ mega. Angĩkorwo nĩ mwana wa kahĩĩ rĩ nĩngũhota kũmwarĩria na njĩra ĩrĩa atĩ mwana ũcio rĩ nĩũkorwo ena kaũndũ kau ka ũndũrũme na amenya atĩrĩrĩ about gayism ciĩ thĩinĩ wa macukuru. Nĩngũhota kũmuonia atĩrĩrĩ we wĩ mũndũrũme na wagĩrĩirwo nĩ gũikara ũũ na wagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ bold na maũndũ ma gĩthemba ta kĩu. Maureen gwĩciria ithuĩ tũkĩrerwo rĩ he kaũndũ kamwe ndirikanaga mũthee wakwa nako mũno, tondũ mũthee ndũngĩathire ũhũrwo nĩ ciana na kũu ũke ũmwĩre akũragia atĩrĩrĩ wahũrwo kaĩ wĩ mũtumia wake. Mũciari ũcio akuonia atĩrĩrĩ we ta mwana wa kahĩĩ unĩũbatiĩ nĩ kwĩrũĩrĩra. Hau kwĩrũĩrĩra rĩ reke twambe tũikĩrie o hanini tũkorwo tũgĩcokereria tũmenye mwana wa kahĩĩ kana wa kairĩtu ekwĩrũĩrĩra na njĩra ĩhana atĩa kana na kĩhoto kĩhana atĩa. Mwĩroreri nĩ tũracokeria ndũgathiĩ haraya. Ino nĩ ceceni ya Kĩheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na wĩigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuk-tuk, Class
B utereva wa ngari nini, class utereva wa marori na class D ni utereva wa ngari cia ukui wa muingi. Urutani witu wa utereva ni wa kurumanirira na mutaratara mweru wa NTSA na warikia kothi tugaguteithiriria kwigira na smart driving license. Ni undu wa uhoro makiria ndukamairirie gutucerera wabici-ini citu Roysambu nyumba-ini ya Jewel Complex gorofa ya gatano barabara-ini nene ya Thika Super Highway kurigania na TRM, kana utuhurire thimu kugerera 0703 164003 0703 164003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Hihi ni uri waikio ngono ni afithaa wa virithi na ndumenya kunyitira ki? Atiriri, ni ui ihoto ciaku na hihi ni ui ati wagi wa umenyo ndungikugitira ki watho? Gatiba na watho wa bururi irabatara utauku wa gikiro kia iguru. Ona kuri uguo ni turikoragwo na giikaro na mawakiri matiganite tugikuhe mweke wa gukurana uria watho ugite iguru rigi ihoto ciaku, na oho tugaguthomithia maundu maria ubatie no utabatie gwika kiwatho. Tugaguteithia guthathaura uria watho roiga uhoro-ini wigie uramati na ugai wa indo, wandiki wa will na urihi wa magoti gatagati ka mangi maingi. For the first time nitukureheire tabarira irikoragwo igikuruhania maundu maya mothe. Tabarira ino ya mwanya ukareherwo ni Francis Wairura. Nio muthenya wa kanaga kiumia thaa 2 nginya thaa 3 cia hwaini guku gwa Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Indonesia Kiheo TV, kihumo kia witikiriku. Mwiroreri tutiage shakiraria ikerekaria kere aria nderete no ito ya mbenye wao mubi horo wigi gwataniro ya aciari na ciana na twi haha tuko tukirimira gwataniro njega, gwataniro iri na umithio, gwataniro iguciara maciaro mega ona muno makiria hari ciana iria tukina cio micini itu thini wa studio tabo wikirio hanini na tugikiria ri tuko tukiaria horo wigi mana wa kahi hauga ferate muruni yagwa erwire mbenye wao mubi ekwirwira na njira ihana ta pastor kana Mr. Peter tatiri horo wigi kuirwirira kwa mana wa kahi. Good. Mwana wa kahiri wa muthenya wa muthe morini ri ti uria wa kahinda gaitu. True. Toro mwana uria wa kahinda gaitu ri hena kaundu muturira wari tofauti na muthe. Riu ri ni tu koreto ni tu advance ite. Thaici ni no njire ciana atiriri wewe no acogothwo ni mwana ungi na kufarari. Solution ti kumuhura. Solution ni no thi umuripoti kwe muciari waku tu no thi uripoti kwe muciari wake kana ona angikwo murarwira hau uguo ri na hena mundu mugima wi hau around ri no mwire nigethanagia akuhe kabari. Hena imwana njirigite ucemania nacio na imwana icio ni imwana nene hari na kamwana tukaumite tu na thimu na cikimutunya na cikiraise voice cikianjiria kumukirira nita kumunia wenwe victim na wenwe victim wenwe agathimu ino ki na thimu ri yari ya sister ya kairitu kau kamwana karene karirire muno gatina mundu wa gateithia tondu ici mwana ri ni cia hijack everything. Kiria ni ingiuga ciana citu cia tuhi tondu namenya thikuru ici nginya kwina magoti ma ciana kwina njera cia ciana he kaundu ungioya ihiga riu ugothe mwana na kumanagia na hau uguo ri kwanje ukonekie macira nino njere mwana wa kai atiriri thaici rwana meciria reke meciria maku anything iroka thini iroka against you, think about it. Roatire wana deko uguo ri guguthia atia wana deko uri guguthia atia nigathanagia you become tondu maundu macio urakorana na moe mwana ri no mo maroka wona waneneha no gacemania na tamacio na uria wa deal no horo umuthi no gakora ati niga kubidi odi naguo baadaye
so gwiciria ugo ni gwikiwa. Right. Madam Josephine deda utware horo igiki kana na kairitu gukorwo kirwira ate muno mukitano tunete mwana wa kairitu akigwa magirinde kwikana kwirwira gwake ni akiragio na kuhewa iheo hihi tarenge ni arakario agwirwo kindu agakira especially twaria teenage. Thengiũ mũno. Ũrĩngĩra mwana wa kairitu wa mbere nĩ kwĩmenya self identity niĩ ndĩũ nĩkĩ nyendaga. Hĩndĩ ĩyo waigua nĩ warakario rĩ nĩ wega ku express reke mũndũ ũcio amenye na niĩ ndinakena na ndũgakirio na kĩheo tondũ wakirio na kĩheo nĩ kĩronda wahumbĩra na ũkũhumbĩra kĩronda ũhumbĩre kĩronda na nĩ kĩronda kĩngĩhumbĩrwo gĩtarĩ kĩhonu no gĩkoima gĩkwĩruga gĩkoima gĩkĩnene. Koguo ũndũ mwega nĩ gũkorwo twĩ expressive. Okorwo nĩ warakara uga hau ndinakena na ndũgetĩkĩre gift tondũ ndũngĩgĩtĩkĩra gift rĩrĩa wĩ mũrakaru. Ũndũ ũngĩ wa mwana wa kairitu nĩ wega kwĩmenya o ũguo ndoiga self identity nĩkĩ ũrenda thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ arata aku nĩkĩ ũrenda gũka-achieve wĩta mũirĩtu nĩ relationship irĩkũ ũgwĩtĩkĩra tondũ haha nĩ ũraheo kĩheo rĩ no ũrakũhe mũndũ ũyũ no nĩ mũrata waku wa kairitu wĩ kana nĩ ũgĩire na relationship with another boy. Na ndĩmere mũno airĩtu mũmenye mĩĩrĩ itũ ona anake nĩ hekarũ ya Roho Mũtheru na mĩĩrĩ itũ ti ya kũhũthĩka na maũndũ marĩa matabatiĩ na ũndũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ nĩguo ũkagetha rũciũ. We ananga mwĩrĩ waku ithuĩ airĩtu nĩ tũkuaga nda nĩ tũconceivaga wathiĩ kwanjia maũndũ ma relationship na gũkomania na imwana ihinda rĩrĩa rĩtagĩrĩire. Waga kũgĩa na nda nĩ kũrĩ na mĩrimũ ya STIs ũkarwara thĩinĩ wa private parts. Waga gũkua mwana wage gũkua mĩrimũ nĩ wakua thĩna wa meciria tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũkahenia meciria maku. Ũndũ wothe wĩkire onokorwo wĩkire mũtitũ wĩhithĩte onokorwo wĩkĩire Nyĩrĩ meciria ndũngĩmahenia. Koguo reke ũndũ ũrĩa ũreka ũmũthĩ rĩ ũkorwo nĩ matunda marĩa ũkagetha rũciũ. Tũcoke tũmenye atĩrĩrĩ ndũngĩhota gũtungatĩra maũndũ merĩ ndũngĩhota gũthoma na ũkorwo nĩ ũrenda gũkenia mũrata akorwo nĩ wa mũirĩtu kana nĩ wa kahĩĩ. Koguo tũkorwo na boundary na tondũ thaa ici twĩ holiday nĩ twĩ manage wega nĩ twĩ keep busy tũtigetĩkĩre gũtuĩka idle tondũ mũndũ ũtarĩ na ũndũ wa gwĩka nĩwe ũtuĩkaga gĩthũngũ kiuga it's the empty debe and idleness. Wakorwo wĩ idle nĩguo ũkũgĩa na maũndũ mangĩ marĩa matarĩ mega mekũoccupy meciria maku. Koguo kairĩtu wĩ express warakara reke kũmenyeke wĩ mũrakaru na ndũgathekatheke be firm. Yes, rĩrĩa wĩ mũkenu kena na gũkamenyeka wĩ mũkenu because we are also emotional beings including our sons boy child. Ti wega gwĩtua nĩ tũkorwo twĩrirwo. Nĩmetĩkire kwaria. Yes, na twarie. Yes. Ehe ona boy child onake nĩ arĩre tondũ nĩ mũndũ nĩ kũruta emotions. Yes. Alright, Mr. Peter, tũgĩthiĩ na mbere tege tũkorwo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ ũrĩa tũgũbanga maũndũ maitũ thĩinĩ wa mĩciĩ itũ kana ũhoro wĩgiĩ time management. Rĩmwe tondũ nĩ tuuga atĩ nĩwendaga nginya gũthiĩ cukuru ũgaset mathaa maku ũgathiĩ cukuru kuona mwana waku ũrĩa araperform wega mũno makĩria. Ciana citũ ciahinga thukuru mĩbangĩre itũ ya o mũthenya nĩ ĩgũcenjia hihi kana niĩ ũrĩa njũkagĩra kĩroko gũthiĩ thoko gũthiĩ wĩra no gũgĩka Sunday tũthiĩ kanitha tũinũke nĩ ũguo kana harĩ ũndũ kana mũciari nĩ batiĩ kuona mathaa na mwana wake hihi. Very good. Rĩu rĩ sababu ya holiday mwana ũrĩa nĩuma mazingira nĩ macukuru nĩ oka ũkoĩ hau ũguo mũciĩ ithenya rĩrĩa mwarimũ aroyaga thĩinĩ wa mwana ũyũ rĩ we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũrĩona. Kũni no njaria acio ndĩmere atĩrĩrĩ kahinda-inĩ gaka ciana citũ ciĩ mĩciĩ nĩ wega mũno angĩkorwo no tũkorwo nao gũkũ mũciĩ ũnjikĩrĩtĩre time we gĩthaa kĩrĩa wĩ ta mũthuri ũraumaga na cuguri-inĩ ciaku rĩ make sure at least nĩwakinya nyũmba ciana ici citakomete mamenyere matinda atĩa menya maũndũ marĩa maramagia nĩgetha magia mwana ũcio akorwe wa gũteithĩka. Tu no njuge atĩrĩrĩ Maureen mwana ũyũ rĩ kahinda-inĩ gaka ũguo e mũciĩ rĩ meciria make rĩ nĩ marenda on at least kuma mabuku-inĩ. Mwana ũyũ tiga gũka kũmwĩra hihi endelea tu gũthoma ũmenye mwana ũcio meciria make matinahurũka. Rĩu ona auga nĩ gũcoka cukuru rĩ
mwana ucio ekwonta it is just a continuation mwana ucio nino njuge atiriri aiko no hote at least kumweheria maybe in some environment ukamutwara eno reke aita mingo na ciana iria reke aita mingo na aciari ona twa mwana ona reke ario ne nyina reke ahutie koyo kiu reke ahutie gikamba kiu mwana ucio ahote kumenya maundu matiganite undu ucio njuge atiriri ciana iciri kaida ko cio kari if we can be able I cannot want to go create our own time now nigetha meja mwana uyu ri menya atiriri kiria subject iria ena strength ri ni iriko iria wikire ni iriko tu kuringana mukurire wake ri ni ati nerakura socially nerata ku express reke ona ngiko nginya ni aria me makanitha-ini ri reke ciana ici ciyo kahinda nginya ku present nginya thiini wa makanitha na maundu maria mangi nigetha mwana uyu ri atige tu gukorwo kamwe na kamwe na me hena mundu okagi no gukora mundu ucio ri awokagi kianda kimwe kia iguru kiria kingi githi riu kaida ka ciana twahero tuikae nacio ri reke ciande ciothe cikare ci balance ni tondu ni tugukorwo twina time now. Right, nigga mama makirire madam just figure out kimuniko horo wigi icera ria ciana citu muno makiria tano nigo ciana ira hingira bikuru kuri mundu wina Nairobi na mwana wake abomagira Nyandaro bato mbete Nyandaro kwi shushu wa wina ku kwi tata wa wina ku we no bimwe kuhura nira hingira shikure kia bekara geko ihitire ngi tukwatire ngi ona regi makoro na rita rimwe mwana shoke shukuru hau hinde kona tutwatere kinye horo wigi kuneana murigo wa ureri kana ndi kanta kweherera responsibility mwana ni ahiga gukuno wabina kuna mutire mwana na mwana gena thimu kuringana nani na ni thegio Maureen oria tugire mwana ni responsibility ya muciari na he handu tukoragwo na moto my child my project my child my project otore gikona project ya gwaka nyumba mwana ni project koguo mwana no korwa athomagira hau hakuhi na hacucu wao gicagi ahinga cukuru cucu wao ni cucu na nie mami na baba wao koguo muciari mwana ahinga cukuru rekioke kwao ona korwo ni miru tondu ti mid term ni 3 weeks ona korwo ni ramu mwana ni inuke niki nigetha nie ta muciari itho riria mami angenyonera mwana na rio tirio nie ne different no ria ni nguona mwana wakwa tondu ni ndimui mwana wakwa okorwo ta wito arokire ira koguo gikinya uguo ri ni gukorwo ngimenya kuna kasoro dan ligidana smile ona damu agidara kena ni gukorwo ngimenya no ru aricivo ni mundu ngiri ona matikumenya megwiciria uguo neguo uikaragira na hau niho turaterera ikinya koguo ukamenya thina riria wakurire ningi tondu ni ndanengera my aunt adorere mwana ri mwana wakwa egukorwo eupenia tia na tata ekuigua ni stranger na ningi mwana njagi kuigua ni aramenwo mami araneana gwa cucu tondu ndi murigo araneana gwa tata tondu ndaranyenda koguo mwana no are gukwira uguo muciari no umenye already interpretation aratua ni murigo kuri we koguo ciana ni ithi kwi mami na baba no ndungiongerera hau ha time management Mr. Pitoiga ni tukorwo na guided schedules oguo iga ni wega kuhe ciana break kwanja ciana cia boarding ni no njuge muthenya wa mbere na wa kere na wa gatatu ni marekwo makome na marira mwana ni thambe ni aheo iria hunereke akome riu kuma the 4th day kana the 5th day riu hindi yo neguo tuguikara thi na ciana kwanja teenagers istiendaga dictatorship ati ndoiga atiriri no nginya ugwika no uraingira aciari tuteithanie na muikare thi umwire tondu no woka holiday ri ndirenda tu plan hamwe ureciria ndio na mundu wa wira wa guthi kuhanda na tuikare thi tufa mutine jari ukwaja wa mwene mahanda egwiciria uhoro wa toto cio wa Nairobi uria kwanji kubanga tuthabari na kuhenio no ni ukuhenio mena online classes na tiguo no ni arenda kwehera mawira maya tondu he maigua me overwhelmed no nginya tukorwo twiriru tutigetu ati tutiramenya mwana ngigwe na mirigo ati no uratigira kurera tutu tunini akurigwo kugwa koimari koguo ni tukorwo na guided schedule
itari fixed kindu turahota gucenjia tuikare thi tubange na mwana we urona ati ajire rucini ri ndireci guthomaga ithaa rimwe na nita muciari ngamwira atirire ke tuthome mathaa meri twarikio guo ri ni tukuma nja for fun muciari uria wi mucii guthaka na mwana ti kuga ati we no atuika mwana na reke inde muteithia ciari you mean go better umenyaga ciana ciaku wega riria murathaka kana our son the youngest eriga gutengera nyumba ni ndenda kumunyita riu agitengera uguo nani ngimutengeria ri aya ngimakenete taki and from there makajia story etha mufira Mr. Peter ne kudirikanagia uhoro wa mifira ya maratathi ona ko nduki na uhoti ucio wa kugura mufira dukari thondeka imifira twathondekaga tene thaka na ciana ciaku na hau yana time nao uria Ngai ateithĩtie hihi ukire na mangoto reri matware handu out mukoro na time thaka yo no ndonire nginya ire tu thikũ mori ni it is so unfortunate matiwe kati nyusire twagura matiwe mere mathako maria mwathakaga geria kumathakia athuri hura imifira na boys hende o niguo gukwira dadi unajua mtu fulani alinifanyia hivi kuna mtu alikuwa ananishika vibaya kuna mtu alikuwa ananishika private part no hedera wekera sura ya kazi yo ate no books matikahiguka koguo ni to plan twithomaga ndagika ici tugacoka tugathie guthaka na tondu twi holiday ri reke ciana citu imenyeto maundu tuheagwo karugano ka muiritu wekirio hiki ahika athire kuruga ngima aigirira mai riko ndarekire matheruke ekirire mutu ngima ne kuhia erirwo au teenager akiamba gucokio kwao nigetha agakirutwo uguo ni kuonania mwana uyu one teenage ndaingira riko ne tuhaisia na to simple activities itahana ta punishment ukiruga ugi prepare stew reke mwana tinagie gitunguru reke amenye mai ni matherukaga nigetha wikire mutu ukaruga ki ngima nyatige tu kuonio no metha-ini onokorwo mundu ni murathime ena hihi muiritu wa wira ri reke ciana ici cionio simple chores yes na to teenagers ona ciana ici nyinyi mwana wa from 4 years munengero na gakasifu na tumae wo nyahure ndagika icio mwa spend hau ri wa muspea TV ni tondu nacio TV media tuturaga thimu-ini na ni iraia creativity ya ciana ona mwana rike composition ndagiandika kindu aroiga ngau aya monaga TV ni koguo aciari tondu Ngai ni atuhete ugiri ni tubange not strict na uguo toiga ndokoiga ati ni must ni mesema we are agreeing together teenager ungi muinvolve aonaga undu ucio tondu waima naguo ri ati mam leo ni mimi naosha nyumba guthambio wirore nayo no goiga ndaiga no nginya uko guthere na muthambie ndirica ndakwira ikwanjia guthambio waiguo na hau koguo ni wega tubangane nao na onoguo toiga uhoro wa friends ni wega kumenya rata na ciaku ni wega kumenya mundu athie ku ni wega kumonita no nduka micromanage nigetha maigue me free na maigue makena nginya ni holiday ti cukuru ikihingwo mundu akarigwo ndainuka ku undu ungi kirikia ndiko undu ngiri eke Mr. Peter aturi uhoro wigie atiriri wathiki wa ciana ni mane twakora tukiari uhoro wigie wa aciari ciana icio cio turabatara citwathikire ni cirabatara ona cio twamera undu magika tondu rimwe nao ni magituikaga tari tutikamatunia muno anikiro mathike tondu hari ona kirathimo gikiriho no nyende njaririe ciana ndiciria atiriri muciari niwe Ngai yaku ya keri na niwe kama no gwathikira muciari tondu uguo wathikira muciari ona no wathikirwo na wona muciari ni akwira kaundu fulani itikira wike uguo muciari akwira niki tondu muciari ucio ri onete maingi na agikwira undu arakwira ena gitumi koguo wona akwira atiriri ndenda wikio tio gutindo kiuria ciuria nyingi niguo wena reasoning yaku no eta muciari ri na niona niguo kiuguo akwira nikiega ri eka tondu undu ucio morini wigie wathikire no njuge atiriri kwina handu ndikuga ni murere uria twara ciana umuthi uyu na uria twarerirwo no nyone hena tofauti nene muno ya ciana cia kaida gaitu na ici ngwiciria ithuiri mwarimu uri ungonire mwarimu aketo kari weka atia
nĩ kũrũgama mwarũgamaga no mũthĩ ũyũ rĩ ciana icio rĩ ona nĩ mwagũrana nacio ciande ndĩrĩ nginya nĩ makũgũtĩra no hĩndĩ itũ rĩ ndũngĩakire ũguo ũmũthĩ ũyũ Maureen rĩ wathĩki umanaga nakũ rĩu tene rĩ mũciari ũngĩonire mũciari nĩaingĩra ngari-inĩ na wewe mwana ũikarire gĩtĩ nĩ gũkĩra wagokagĩra ũmũthĩ ũyũ rĩ ndakwĩra hau nĩho twatereire ũndũ wĩgiĩ ikinya rĩa wathĩki koguo rĩ wathĩki wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ character yaku ĩrĩa rĩu ũkũrĩte nayo na ciana ici rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũciĩkĩra maũndũ ta macio nĩ tondũ wa rũciũ rwao hĩndĩ ĩrĩa mwana akwa atĩ ndarĩ na ũhoro wa gwathĩkĩra mũciari kana andũ arĩa anene kũmũkĩra mwana ũcio nĩwe by the end of the day ũkoraga atĩ akĩingĩra moko-inĩ ma watho tondũ mwana ũcio kuma harĩ kĩambĩrĩria rĩ mwana ũcio ndathĩkaga koguo rĩu rĩ tondũ nĩ gũka aume he methali uga atĩrĩrĩ asiyefunzwa na mamake kufunzwa na ulimwengu rĩu rĩ ulimwengu nĩ ũmwetereire nĩgetha naia ũkũrute na kĩrĩa mamu wanyu kana mũciari waku arĩa ũbundithia ũhoro ũcio wa wathĩki nĩ wetereirwo na kũu nja nĩ ũgabundithio koguo nĩ no njĩre ciana athĩkĩrai aciari anyu tondũ na maandĩko maugaga atĩ hau nĩho hena kĩrathimo ukiuga ũndũ ũngĩ ũgũbete gũtibia rĩ uga ũndũ ũngĩ arabu ũkorwo ũgĩtũcokeria kĩũria gĩkĩ setup nĩ ngũrani ya mĩciĩ itũ mũndũ wĩ Nyandarua na wĩ Nairobi ũrĩa wĩ nginya mwĩkĩrĩre ũrĩa nĩekwĩrwo kĩrĩa kame na ndenda o kĩrĩa kame tondũ hau nĩho bithi yanyu ng'ombe we ĩtangĩkamwo ĩtangĩtuĩrwo bithi ndĩngĩoneka ũyũ wĩ Nairobi aciari nĩ arathime nĩandĩke bengi narĩrie no nginya mathĩke hau ho ũndũ ũngĩ nyambe ndĩke ũndũ ũngĩ ngugaga teenagers especially nĩ mahũtaga mũno nĩ tondũ wa metabolism ya mwĩrĩ ndĩna mũrata wakwa ũranjĩrire he hĩndĩ mwana wake ararĩire mũgate wa 600 grams ũrahihinyirwo ũraikũrũkio na cai rĩa kerĩ rĩa gatatũ hatirarĩ mũgate koguo no nginya ethe plan B ngwenda kwĩra aciari wona mwana akĩrĩ ũguo ndũkamwĩte marĩtwa it is age and stage ciana ici ciĩ high school tũreke cirie angĩkorwo he kĩndũ gĩkenagia ciana nĩ irio acio teenagers nĩ ũndũ ũguo marakũra na nĩ arĩtiga koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ Ngai atũ-provide-ire angĩkorwo mwana nĩ ũrona biũ ti gũitanga ndũkarakare ũkaigua ta thakame ĩranjia kũhaica Ngai nĩ atũhe ngima nĩ yongererwo mũcere nĩ wongererwo Ngai nĩ atũhe mbeca tũmarugĩre cabaci marĩe tondũ no wiki ici ithatũ macoke cukuru o ũguo ngugĩte baba witũ na Ngai amũrathime atwĩra mũndũ akenaga kwao na nĩ amĩkaga sure nĩ tũrarĩa kĩrĩa tũngĩendire Ngai aromũrathima mũciari wahe mwana waku irio ndegũthiĩ kũgũrĩrwo chips na kũu bara nĩ andũ agĩthekagio tondũ nĩ aramenya nĩ mũhũnu mũndũ we mũhũnu ndendaga kĩndũ extra mũndũ ahenekaga tondũ nĩ mũhũtu koguo na tũkĩhanga ona ithuĩ twĩ mawĩra ũkiuma rũcinĩ menya ciana ikũrĩa kĩ na ciana pia itigathimirwo irio ndĩrĩga kuona mũciari fulani na tikuremo Maureen ndika nĩ kũrigwo lunch aratigĩra ciana indo meal kaido meal kau ona kana kanini ndika nĩ kahũnaga ni mũtwe hakotagira mwana wa kahĩĩ koguo nĩ tũruge irio njega irio ona kaba mũcere gũkĩra no ndirakĩhũra indo meal kaba irio breakfast tigĩra ciana irio ikũhũna nĩgetha ũhinge mĩanya ya gũtũma mwana ũcio ime na nja gũthiĩ kwang'ania yes kana kuoya ciringi wĩigire handũ nĩgetha agakĩgũre haya kĩũria kĩu Maureen nĩ wanjũria ũhoro wa setup kana kũrĩa tũragĩikara nĩma mwana wĩ gĩcagi no nginya okĩre rĩngĩ agĩkame no pia ng'ombe ĩyo no ĩrakamagwo ona mwana ũcio cukuru koguo niĩ ũrĩa ingĩhoya mũciari nĩgetha mwana ndagatuĩke nĩ akĩremire rĩ thikũ cia mbere reke mwana ũcio ahurũke then